Irũa rĩrĩ na rĩrĩa rĩrekereirio nĩ bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩo rĩkĩrĩte mũkonde mogarũrũku mana marĩa maracenjia mũhianĩre wa noti cia mbeca kuma noti ya ciringi 50 nginyagia noti ya 1000. Noti ici njerũ igũrũ wa maũndũ marĩa ciĩnamo irongererwo thaĩri ya gavana wa bengi nene, thaĩri ya mwandĩki mũkaru wa ministry ya kĩgĩna, mwaka wacio wa gũcabwo na kamũraini karĩa kahenagio gekĩrwo rangi ngũrani harĩ o noti, na oroho mũndũ ahutia noti ĩno nĩ arĩiguaga na moko make ndemwa cia rĩtwa Kenya. Bengi nene yugĩte mũbango ũyũ ũkanjĩrĩria na gũcenjia noti ya ciringi 1000 kwanjĩrĩria mweri ũkĩte, na thutha ũcio noti icio ingĩ ciĩkwo mogarũrũku maya kahora kahora. No ona kũrĩ o ũguo, bengi nene itheretie atĩ noti iria irĩ kuo igũthiĩ na mbere na kũhũthĩka hamwe na ici njerũ, mũtaratara ũyũ wa gũcenjia mũhianĩre wa noti ũgĩthiaga na mbere. Mogarũrũku ma mũthia ma noti ici mekĩkire hĩndĩ ya wathani wa president wa kana Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2019, rĩrĩa noti ici njerũ cianjĩrĩirie kũhũthĩka cirĩ na mũmbĩre mũgeni ngũrani na ũrĩa bũrũri watũire ũhũthĩrĩte. Bengi nene ndĩtarĩirie gĩtũmi na bata wa gũtabania mogarũrũku macio. Ciũria cia kana mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũheana mawoni maguo mbere ya mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩirio nacio cikĩyumĩria. Maya makĩhanĩka, bengi nene nĩ yanĩrĩire kũgũithio kwa mũkururo wa njoherera cia ngombo kuma gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 12.75, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria a Kenya makĩria ahũri a biacara kwamũkĩra ngombo itarĩ na marĩhi ma njoherera ma gĩkĩro kĩa igũrũ, makĩria arĩa mateng'eretio nĩ marĩhi ma njoherera ma ngombo kuma bengi itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.